wa Kariuki. Thegio gikuga ni undu wa riboti iyo. Tugithie na mbere, Mũnene wa Borithi Doughlas Kanja hamwe na mũrunawe wa DCI Mohamed Amin ni moretie komanda a borithi gukorwo maitho kuhurana na wikinaĩ na kurutithania wira na honge ciothe cia ugitiri makiria riri bururi urete ithurano-ini. Akiaria hindi ya kigomano na makamanda a borithi, Kanja ni amoretie ningi kugia na wigĩrĩrĩki, akiuga aria matararuta wira uria kwagĩrĩire ni mekwerwo makinya. Ongereire na kuga no marathie na mbere na guthinga mahoro makiria ungumania ariguo thina munene ruhonge-ini ruru. Reported compared with 2024 at an 8.4% decline compared to the year 2023. Other remarkable achievements includes, but not limited to, a job group and salary harmonization, continuous capacity building, a highly successful recruitment exercise, several ongoing housing projects, and a batch of new motor vehicles replacing those that were old and unserviceable, as we await more this year, among others. Nakio kiama kia Jubilee nigikumithitie